Kamũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na kenda. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa Oktoba. Ngũkorwo ngĩmũrĩka na ngĩthũrima maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ, Mũtai wa Kahiga. Ũyũ nĩ mũndũ ũrehete thigithigi nyingĩ mũno. Ũyũ nĩ ũndũ ũrehete mathũgũta tondũ wa mĩario ĩrĩa ararĩtie, mĩario ĩronekaga kana nĩ ya gũkũngũĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa marathire na mbere na maratindire mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokete gĩgakũmithio nĩ andũ kuma ituri itiganĩte, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka loose cannon. Ngwĩciria haha no tuge ũyũ nĩ mũtuhũki njorua, mũndũ ũtoĩ harĩa abatiĩ gũkorwo akĩarĩria na hĩndĩ ĩrĩa aria. Na by the way, anga mathiko nĩmo matũmaga atuhũke, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa arĩtie maũndũ ma gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa Kabi arĩtio mathiko-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũtoĩ kanua nĩ kũinagĩrwo ithege. Nĩ ngũka nĩ tũgũtarĩria maũndũ macio make, no maũndũ marĩa ũkĩũĩ tondũ nĩ maratindĩra magĩthiũrũrũkio nenda-inĩ. Ngathĩti ya The Standard, missing dead silence. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩũndũ gĩa kĩgirĩko na kĩeha kũrĩ andũ arĩa andũ ao manyitĩirwo kũrĩa bũrũri wa Uganda. Noĩ wanaharakati erĩ, Bob Njagi na ũyũ ũngĩ wĩtagwo Oyo. Andũ aya nĩ manyitĩirwo bũrũri wa Uganda, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo no kũhithwo mahithirwo. Kuma hĩndĩ ĩyo famĩlĩ itũire na kĩgirĩko, no thirikari ya Kenya, ona andũ aya mathiĩte na mbere na kũriga kũrĩa marĩ, thirikari ya Kenya ndĩroneka ĩna bata nao, ndĩroneka ĩna bata wa gũkorwo ĩkĩingĩrĩra maũndũ maya. Ũririkane maũndũ maya mamwe no thirikari ĩngĩhota kũingĩrĩra, no thirikari ya Kenya cio ti ũndũ wĩnaguo. Famĩlĩ ici nĩ iratarĩria maũndũ macio mothe. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio ciothe tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthũrima maũndũ ta ũrĩa megũgĩkorwo magĩcenjia tũgĩkuhĩrĩria mwaka wa gĩthurano wa 2027. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mathabu marĩa President William Ruto aratarĩte. Nĩ aratarĩte mathabu, na mathabu make nĩ tuge aratarĩte na makahana kamarĩka. Ena Raila Odinga nĩ aramenyaga ena uge mwena wa Luo Nyanza, nĩ aramenyaga ona kũrĩa mwena wa Western agĩkorwo na uge, nĩ aronaga ena uge kũrĩa gĩcũa-inĩ, no mathabu maya nĩ mahanĩte ta mathongomanĩte. No nginya acoke harĩa Mbaranginyo akorwo agĩambĩka na gũtara mathabu rĩngĩ, gũcokanĩrĩria maũndũ make na njĩra njerũ. Ngathĩti ĩyo nĩkĩo ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Ĩroiga why Ruto's presidency isn't safe after Raila's death, atĩ wathani wa President William Ruto wĩna nditi njerũ. Ĩno ndĩ nditi ĩrehetwo nĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Yes, nĩma Odinga ararĩ mũndũ ũtaramenyekaga biũ, nĩkĩo aretagwo Enigma, ndũngĩramenyire wega kũrĩa arorete. No hĩndĩ ĩno rĩu ningĩ eherete nĩ hĩndĩ maũndũ magĩte nganja biũ. Ririkane Odinga nĩ angĩragũcokanĩrĩirie kura e mwena waku, nĩ ũramenyaga egũka na kĩmanjĩka wega gĩa kura. Thaa ici ũguo na president aramenya no ũcio angĩgucia nĩgetha amũcokanĩrĩrie kura cia kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthingithĩtie mĩbango yake, na maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ta mweri kuma hĩndĩ ĩrĩa wanaharakati ĩrĩa bũrũri wa Kenya manyitirwo mĩgwate kũrĩa bũrũri wa Uganda. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matiũĩkaine kũrĩa marĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo kana hihi ona nĩ makĩonire ũgwati. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo mekĩriga. Famĩlĩ ya andũ aya erĩ, famĩlĩ ya Bob Njagi ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Nicholas Oyo, ici nĩ famĩlĩ ikoretwo na kĩeha na igakorwo na kĩgirĩko kĩnene mũno, na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ ona kĩramagagia na gĩkamagagia na njĩra nene. Na nĩma ũngĩikia iratũ-inĩ ciao no ũmenye ruo rwao, ũtoĩ mũndũ wanyu kũrĩa aroririo, mũndũ wanyu nĩ anyitĩirwo bũrũri wa ũgeni, thirikari yanyu ndĩramũteithĩrĩria, gũtirĩ ndeto mũrĩ mwaheo nĩ mũndũ oronao cia kũmenya kana mũndũ wanyu akĩrĩ oho kana hihi nĩ acokire gũtũngana na ũgwati. Haha ona hena guoya mũnene mũno tondũ thirikari ya Uganda nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ tiyo ĩnyitĩte andũ aya. Ũririkane ndeto nĩ ikoretwo ikĩrwo ũrĩa andũ aya macokire gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marĩ na ngari, na andũ aya marĩ na matharaita, ona amwe nĩ monekaga mena uniform ihana cia jeshi, no thirikari ya Uganda ĩgacoka kuga aca, andũ aya tio ti ithuĩ twĩ nao. Bob Njagi anyitirwo mĩgwate o thikũ nyinyi tuma thikũ nyinyi tu kuma hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akũngũĩra birthday ya mwaka wa mbere ya kana gake. Rĩu mũtumia wake no maithori nĩ kĩmakwe nakĩo, ndoĩ kana mwana ũyũ nĩ agagĩkorwo arĩ akĩũĩ ithe, tondũ nginyagia thaa ici ũguo ndaramenya wega kana Njagi arĩ muoyo kana nĩ atĩa gũgĩikarĩte. Ona gũtuĩka ndakĩrĩ aragĩkua ngoro, no arĩ na mwĩhoko atĩ mũthuri wake nĩ akamũcokerera atarĩ na ũru. No ona gũkĩrĩ ũguo ena ruo, na ruo rũrĩa rũnene ena ruo nĩ atĩ famĩlĩ ici itirateithio nĩ mũndũ. ĩrerwo atĩ magĩthiĩ na mbere na mĩtangĩko ĩrĩa menayo ya kũrigwo kana andũ makĩrĩ oro muoyo, thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩngĩmateithia ĩkirĩte kina thirikari ya Kenya ona ĩgatua ũcio ti ũndũ wa bata. Ona kũratuĩka nĩ ta thirikari ya Kenya ĩtarĩ na bata wa gũteithĩrĩria andũ aya, tondũ thirikari ya Kenya ona ndĩrĩ yoria ciũria, ndĩrĩ yoneka ĩna mĩhang'o yothe ya kũgeria gũkinyĩra kana andũ aya hihi nĩ makinyitĩirwo bũrũri wa Uganda na kũrĩa makĩroririo, na hihi ona thirikari ya Kenya ndĩrĩ na bata kana andũ aya nĩ maragĩkorwo makĩgererio menya marĩko kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Family ĩno yathiĩ gwetha ũteithio kwa ministry ya maũndũ ma na nja, kũratuĩka ĩrakora kũu gũtirĩ ona mũndũ wa kũmarĩria. Family ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kwa ministry ya foreign affairs, no marathiĩ magakora gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmarĩria, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmateithia. Thirikari ya Kenya nĩ yarĩtie ndeto icio oro hanini tu thikũ iria gwacokire gũtuĩka andũ aya nĩ manyitwo mĩgwate, no kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ya Kenya yekĩte nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio cia mũingĩ, no thirikari yarutire ndũmĩrĩri oro ũguo tu tarĩ ndũmĩrĩri ĩtarenda, thirikari ĩgĩcoka ĩgĩkira. Rĩu nĩ kũroneka atĩ mĩario ĩno yarĩtio o kabere nĩ thirikari ya Kenya yarĩ mĩario ya kwĩruta ho, tondũ maũndũ maya mothe nĩ macokire gũkirĩrwo. Ngathĩti ĩno onayo nĩ ĩrageretie gũkorwo ĩkĩaria na minister wa maũndũ ma na nja Musalia Mudavadi nĩgetha agĩkorwo agĩcokia ciũria ici kana hihi agĩkorwo agĩtarĩria mĩhang'o ĩrĩa thirikari ĩreka, no Mudavadi ndanakinyĩrĩka, koguo ngathĩti ĩno onayo nĩ ĩraremirwo nĩ kũmũkinyĩra nĩgetha agĩcokie ciũria ici. Ministry ya maũndũ ma na nja nĩyo ĩna mũrigo na nĩyo ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kĩwatho wa kũgitĩra Kenya hĩndĩ ĩrĩa menja wa bũrũri wa Kenya. Ũteithio nĩ hamwe na gũteithia Kenya hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo mathĩna-inĩ ta maya ma gũkorwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Ona korwo thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩ na bata na andũ ayo, nĩ ĩngĩrageria gũkĩhinyĩrĩria andũ aya angĩkorwo marĩ na mahĩtia magĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ, angĩkorwo matingĩkĩrekererio, thirikari ya Kenya nĩ ĩngĩrakĩkinyĩrĩria andũ aya magĩtwarwo igoti-inĩ, kũmenyekage andũ aya nĩ gũtwarwo matwarĩtwo igoti-inĩ na mahĩtia mao nĩ maramenyeka nĩ marĩkũ. No rĩu thirikari ya Kenya maũndũ macio ona ndĩroneka ĩna bata namo. No ririkane ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩoneka oro mũthenya ndĩrĩ na bata na kũgitĩra ciana ciayo, tondũ ti rĩa mbere a Kenya mareyonera kana marekora marĩ ũgwati-inĩ mabũrũri ma ũgeni. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka ica ikuhĩ na no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Maũndũ ma Kenya kũnyamarĩrio mabũrũri ma Tanzania, mabũrũri ma Uganda, maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ kĩa maũndũ marĩa makoretwo meho. Ũrĩa haha kũratuĩka ũrĩire wĩra wake ti ũngĩ nĩ Musalia Mudavadi arĩwe minister wa maũndũ ma na nja, na ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ nĩ mũndũ ũtiganĩirie wĩra ũrĩa ahetwo na ehokeirwo kũhĩtũkĩra gatiba ya bũrũri wa Kenya. Igoti rĩa Uganda nĩ rĩrathanĩte atĩ andũ aya erĩ marabatiĩ gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira, na igoti rĩrĩ rĩa Uganda rĩroigĩte andũ aya makinyio igoti-inĩ marĩ muoyo kana marĩ akuũ. No mũthenya wa ira nĩ kũragĩrĩ na kĩgagayo na kũragĩa na nganja nene makĩria, tondũ order ya igoti ndĩnatĩo na andũ aya nĩ kuga matinaneanwo kũrĩa igoti-inĩ. No thirikari ya Uganda yathiĩ gwĩtetera kũrĩa igoti-inĩ nĩ ĩroigire atĩ ndĩngĩneana andũ aya tondũ tiwe manyitĩte, koguo thirikari ya Uganda ĩroiga tũtingĩhota kũneana andũ arĩa tũtanyitire, na nĩ gũtuĩkaga kana mbere nĩ gwatuĩkaga atĩ andũ aya manyitĩtwo na magacoka makahingĩrwo kambĩ-inĩ ya jeshi ĩkoragwo kũrĩa Mbuya, no jeshi ĩroiga aca matiũĩ kũrĩa Njagi na Oyo marĩ, na abithaa mũnene wa jeshi ya Uganda akoiga atĩ ona matiũĩ kũrĩa Njagi na Oyo marĩ mage, tondũ matirĩ makorwo me moko-inĩ mao. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩũragĩte andũ a family ici cierĩ ngoro biũ. Andũ aya nĩ mararĩ na mwĩhoko hihi andũ aya mahota gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ, no maracoka marakua ngoro kũigua atĩ thirikari ya Uganda nĩ ĩthiĩte kuga atĩ ndiũĩ andũ aya na ndiũĩ kũrĩa mangĩgĩkorwo marĩ. Mũtumia wa Njagi ngathĩti ĩno ĩroiga etagwo Christine. Christine aroiga gĩkoretwo kĩrĩ gĩtango gĩtheri kuma o hĩndĩ ĩrĩa Njagi anyitirwo mĩgwate. Ona gũkoma ndakoretwo akĩhota gũkoma, nĩ aremirwo nĩ gũkoma, na hĩndĩ ciothe thimũ yahũrwo aramĩoya na kũinaina na kũhahũka. Christine aroiga atĩ nĩ marĩtie na Njagi mũthenya ũyũ gwacokire gũtuĩka nĩ anyitwo mĩgwate, na Njagi nĩ amwĩrĩte atĩ me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na mathiĩte gũgĩkorwo magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya Bobi Wine. Bobi Wine nĩ ũmwe wa arĩa moimĩrĩte na makoiga nĩ menda kũhũranĩra o president wa bũrũri ũyũ wa Uganda. No kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ aigua ndeto ciake, matirĩ maria, koguo na ndaramenya wega kana hihi akĩrĩ na akĩrĩ ũgwati-inĩ, na amenyire nĩ manyitwo mĩgwate aigua ndeto ici mohoro-inĩ. Nyina wa Njagi nake aigua Njagi wake nĩ anyitwo, nginya nĩ gũkoma akomire thibitarĩ, tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩokire gĩkĩmũgũtha ngoro na gĩkĩmũgũtha na njĩra nene mũno. Njagi nĩ anyitĩtwo mĩgwate o rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ya Gen Zs. Hĩndĩ ĩno Njagi nĩ acokire kũhingĩrwo thikũ 32, ahingĩrĩtwo thikũ 32 gũtarĩ mũndũ waragia nake. Na thengia wa jeshi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda, ona borithi nĩ marutĩte ndũmĩrĩri makoiga atĩ matirĩ na andũ aya. Ũndũ ũyũ nĩ wa kĩeha na no ũrathiĩ na mbere na kũgĩa na nduma oro mũthenya oro mũthenya, no ũndũ ũrĩa wa kĩeha kĩnene nĩ atĩ andũ aya me ene family kana family cia andũ aya magĩthiĩ na mbere na gũtangĩka. Thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmariĩra na ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũria ciũria handũ-inĩ hao. Thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na maũndũ macio, na thirikari ya Kenya no gũkira ĩkirĩte. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, na no ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Prestige Margarine. Ũyũ nĩ mũguo mũcamo wa ma na wa kwĩhokeka mũciĩ-inĩ wĩ wothe. Prestige Margarine nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ũingĩ wa vitamin A, vitamin D na vitamin E, na ici nĩ cia bata gwĩkorwo atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkũgĩa na kĩndũ kĩa ũguni. Nĩ ĩkoragwo ĩrĩ smooth, no ũhake mũgate-inĩ kana ũruge nayo. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Prestige Margarine. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte cia ũrĩa President William Ruto acorete gũkorwo akĩiyũkia na gũkumbacia kĩama kĩa ODM, nĩgetha atĩ eka ũguo onekana nĩ egũgĩkorwo akĩgaya kura ciothe iria irarĩ cia Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩroiga President nĩ akoretwo na mĩcoro mĩrikĩru mũno ya ũrĩa egũgĩkorwo agĩkumbacia na kwĩgwatĩra kĩama gĩkĩ kĩa Raila Odinga kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Raila Odinga. Na nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe President William Ruto ategwĩka, gũgĩtuĩka atĩ ona angĩgĩkorwo nĩ gũthombocania cabinet yake nĩgetha ODM ĩkorwo nĩ yekĩrwo gĩtũrenge-inĩ, e tayarĩ. Gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe President William Ruto ateharĩrĩirie gũkorwo agĩka nĩgetha mathabu make ma 2027 macoke gũtuĩka nĩ maingĩrana. No President agĩka ũguo nĩ abangĩte kũgucia andũ amwe a kĩama kĩa ODM arĩa arona no magucĩke, arenda kũmagucia mwena wake nĩgetha akorwo nĩwe mugi na nĩwe koigi kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Na oho nĩ abangĩte ũrĩa aregani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM megũgĩkorwo makĩona mathĩna na hihi ona mateanio maingĩ bainĩ arĩa mangĩoneka karĩa aregani nĩ mabangĩirwo mathĩna manene mũno na mahota gũkorwo makĩingatithio marutwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Ũndũ ũyũ nĩguo President aroigaga kana nĩguo agwetaga hĩndĩ ĩrĩa oigĩte mathiko-inĩ atĩ we mwene ndegwĩtĩkĩra andũ amwe moe kĩama kĩa ODM magĩtware ciaca-inĩ cia mũng'ethanĩro. Ĩno ndĩarĩ ndũmĩrĩri oro ũguo kũringana na ngathĩti ĩno. Ĩno kũratuĩka yarĩ ndũmĩrĩri ndikĩru ya President, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia President William Ruto nĩ abangĩte ũrĩa arenda gũkorwo akĩgwatĩra kĩama kĩa ODM, kana hihi ona nĩ ambĩrĩirie mĩbango ya kũmeria kĩama kĩa ODM ta ũrĩa kĩama kĩa ANC gĩacokire gũkorwo nĩ kĩameririo nĩ kĩama kĩa UDM. Maũndũ macio nĩ merĩ, either President akone kwĩgwatĩra kĩama kĩa ODM, kana hihi no kone abangĩte ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgũgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩamerio nĩ kĩama kĩa UDA. President nĩ atũire endete kĩama kĩa kĩmwe gĩake kĩnene kĩna hinya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ endete nginya mbere ya gĩthurano. Nĩ ũkũririkana akiuga arenda ona twama tũrĩa tũnini tũtige tũcoke gũtuĩka nĩ twakũnjwo. Nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩria ciama iria ingĩ ciĩtĩkĩre gwĩkũnja nĩgetha ikorwo ikĩmerio nĩ kĩama kĩa ODM, nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo haha ODM nĩ kanya karĩa akoretwo endete arona hihi kahota gũkorwo gagĩkinyanĩra. Ũndũ wa mbere nĩ kũratuĩka atĩ President egwĩka nĩ egũkorwo na reshuffle ya cabinet nĩgetha ekĩre andũ kũringana na mĩbango ĩrĩa enayo ya mwaka wa 2027. Mũndũ ũtaragwetwo nĩ aroiga atĩ Raila thikũ ithatũ mbere ya gĩkuũ gĩake, mũndũ nĩ aroiga atĩ Raila nĩ amwĩrĩte he ũgarũrũku mũnene ũroka thirikari-inĩ, koguo maũndũ ma ũgarũrũku thirikari-inĩ nĩ mabangĩtwo nginya Raila atakuĩte. No nĩ kũratuĩka atĩ Raila aragia ũguo tondũ he minister aneanĩte thirikari-inĩ ĩyo ĩtagwo ya broad based, na mũndũ ũcio ndakenagia Raila. Koguo no korwo Raila nĩ endaga kũgĩa na ũgarũrũku nĩgetha akorwo agĩikia mũndũ ũmwe nja ũrĩa ngathĩti ĩno ĩtaroiga no. Raila ona nĩ erĩte mũndũ ũcio atĩ ndaiguaga wega hĩndĩ ĩyo nĩoigĩte ndaiguaga wega, no nĩ amwĩrĩte aigua wega nĩ egũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo mena mĩario na President William Ruto, na magĩa na mĩario maũgarũrũku maya ma gĩthirikari nĩ megwĩkĩka. No Raila nĩ ũkĩũĩ ndagĩcokire kũigua wega, nĩ acokire kwĩhĩrwo na agĩgĩkua, nona agĩkuire maũgarũrũku maya matekĩkĩte. Na ngathĩti ĩno ĩroiga ona gũkĩrĩ ũguo mogarũrũku maya nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkwo, nĩ harĩa megwĩkwo na njĩra tofauti. Kwanja rĩu kũratuĩka megwĩkwo nĩgetha members amwe kĩũmbe a ODM makorwo makĩgucio. Ririkane mbere maũndũ mothe marekagwo nĩ ũndũ wa gũkenia Raila, no rĩu kũratuĩka strategy tondũ Raila ndakĩrĩ ho, nĩ strategy ĩgũcenjia nĩgetha hihi members o mũndũ kĩũmbe kũringana na hinya wake thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na kana andũ arĩa mangĩkorwo mena uga mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM macoke gũtuĩka atĩ nĩo megwĩkorwo makĩgucio nĩ President William Ruto kũhĩtũkĩra reshuffle ĩno ya cabinet. Hena ũhoteku mũnene mũno atĩ rĩu he ministers megwĩkorwo makĩbutwo wĩra tondũ bata wao rĩu nĩ ũroneka nĩ wathira. No MP ũmwe wa kĩama kĩa UDA nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ aroiga ũndũ ũyũ wahota kwamba gwetererio, wahota gũkorwo ũkĩigwo mũhohio nginya ithurano nini cia mweri ũkĩte cikorwo nĩ cigwĩkĩka, atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũkorwo gĩkĩigwo oro ũguo mũhohio nginya hĩndĩ ĩrĩa ithurano nini cia mweri ũkĩte cirĩcoka gũtuĩka nĩ ciekĩka. Andũ amwe thirikari-inĩ arĩa maraigĩtwo thirikari-inĩ nĩ Raila Odinga kũratuĩka mahota gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene. Nĩ kũririkana Raila he andũ amwe aragitagĩra na akoneka nĩo marĩrĩire thirikari-inĩ. Raila rĩu ndakĩrĩ ho, Raila nĩwe ararĩ iburi rĩao. Andũ aya mahota gũkorwo makĩoneka bata wao nĩ wathira, na andũ aya mahota gũkorwo me ũgwati-inĩ wa gũikio nja. Iburi rĩao rĩrarĩ Raila Odinga, Raila ndakĩrĩ ho, mahota gũkorwo magĩikio nja nĩgetha macinwo nĩ riũa ihiũ rĩa gĩũteti mũno, tondũ president nĩ arenda andũ arĩa egwĩcirĩrĩria nĩo mangĩkorwo makĩmũikia mbere na andũ arĩa mangĩmũteithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ 2027. Haha ũririkane bado no harĩ na kĩũndũ gĩkĩ kĩerũ kĩa Gideon Moi. Gideon Moi nĩ wa kĩama gĩa KANU, nake nĩ ũkũririkana nĩ erĩga gũkorwo akĩoneka nĩ agĩa na ngirimiti kana nĩ magĩa na ũiguano na President William Ruto, na nĩ kũratuĩka onake no egũkorwo akĩenda gũkenio, na nĩ kũratuĩka Gideon no akorwo akĩneana andũ ake onao makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Dr. Kenneth Obongi nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa kuma University of Nairobi. Nĩ aroiga atĩ tondũ rĩu Raila ndarĩ ho, president no akorwo agĩciria gwetha arata angĩ erũ, na gũtirĩ ũndũ atangĩka agĩthiĩ gwetha arata aya. Ndangĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ matarĩ na umithio, kwanja arĩa makeneanĩtwo nĩ Raila mangĩkorwo nĩ matironeka mena umithio, andũ aya mahota gũkorwo magĩikio nja. Hihi haha maũndũ mahota gũkorwo magĩcenjia, ona president ahota gũkorwo akĩgeria kũgucia Kalonzo na njĩra ya kwamũra andũ mamũkuhĩrĩirie, kana hihi kwamũra mũndũ wa Kalonzo ahota gũkorwo akĩamũrwo, kana tuge mũndũ wa kuma kũrĩa Ukambani ahota gũkorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa cabinet nĩgetha ndeto ĩno yoneke kana no ĩkorwo ĩkĩgucagucia Kalonzo. Kalonzo rĩu nĩ hĩndĩ arendwo mũno nĩ thirikari, nĩ arethagwo, no rĩu Kalonzo nĩ egwethwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Kwanza Kalonzo mũthenya ta wa ũmũthĩ angiuga nĩ egũthiĩ thirikari-inĩ, kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ atangĩneo, kĩndũ kĩrĩa atangĩneo no gĩtĩ tu gĩa president kĩo kĩenyewe, no maũndũ marĩa mangĩ mothe Kalonzo angĩkorwo akĩenda maũndũ maya no mekwo nĩgetha atigĩrĩrwo nĩ agucio na nĩ aingĩrio thirikari-inĩ. Haha kwenda kũgaya kũrĩa Raila aranyitĩtwo mbaru mũno kũrĩa iria cironagwo ci cia Raila, kũratuĩka haha hagĩthiĩ na mbere na gũcorerwo nĩ kũratuĩka atĩ hena ũhoteku mũnene mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie ahota gũkorwo akĩheo gĩtĩ kĩa minister. Gaka ona ti kaũndũ kerũ, gaka nĩ kaũndũ karĩtio tayari, na nĩkĩo kũratuĩka Winnie mathiko-inĩ ma ithe erĩte president atĩ ena wendi wa gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ta ndeto ici ciarĩtio no gũgĩcoka gũkĩrwo we Winnie ũgwete kaũndũ gaka nĩgetha tuone njĩra ya rĩingĩrĩro. Winnie thaa ici nĩ MP wa Iara, hĩndĩ ya mathiko nĩoigĩte eharĩrĩirie gũkorwo akiuma Iara nĩgetha akorwo agĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ nĩ maroiga kana andũ amwe arĩa makĩũĩndete maroiga ahota gũkorwo akĩheo gĩtĩ kĩa minister, no president agĩthiĩ na mbere na gũkumbata kĩama kĩa ODM. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũcoretwo ũrĩa andũ arĩa maroneka mena mĩrũgamo tofauti, andũ ta Edwin Sifuna kũratuĩka nĩ macoreirwo ũrĩa megũgĩkorwo magĩikio nja. Ayub Savura nĩ MP wa tene wa kũrĩa mwena wa Lugari, nĩ aroiga atĩ ODM rĩu rĩtwarithagio na mbere kana rĩtwarithagĩrio kuma kũrĩa State House, na aroiga kwambĩrĩria rĩu wĩharĩrĩrie gũkorwo ũkĩona mĩthabara mĩingĩ ya andũ a kĩama gĩkĩ kĩa ODM magĩcera kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. O Savura nĩ aroiga atĩ president nĩwe ũreruta mbeca cia ODM. ODM nĩ makoretwo na mambura ma mĩaka 20, na mambura maya nĩ mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Raila atahotire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nĩ maroigĩte mahota gũkorwo na mambura mangĩ kũrĩa mwena wa Mombatha ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Nĩ kũratuĩka William Ruto we mwenyewe nĩwe ũkũruta mbeca cia mambura maya, na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkagwetwo kana nĩ gĩkonania kwĩna kĩũndũ kĩerũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Na ningĩ mambura maya magĩthio atĩ William Ruto nĩ agetwo gũthiĩ mambura ma kĩama kĩa ODM, etwo arĩ ta mũrata wa kĩama kĩa ODM. Athiĩ e mũrata wa kĩama kĩa ODM, President Ruto no nginya akaria mĩario oige arĩ mwambĩrĩria wa kĩama kĩa ODM, koguo wĩharĩrie nĩ akoiga mĩario etwo mambura maya ma ODM, nĩ akoiga athiĩte tondũ arĩ founder member wa kĩama kĩa ODM. Ũndũ ũyũ nĩguo James Orengo ageragia kũgweta hĩndĩ ya mathiko ma Raila Odinga. Orengo hĩndĩ ĩyo nĩoigĩte kĩama kĩa ODM kĩmenyerere mũno gĩtikae gũtwarwo njĩra ya gĩthĩnjĩro kana njĩra ya ininĩro. Orengo nĩ kaũndũ gaka aragia, oigaga kĩama kĩahota gũkorwo kĩ ũgwati-inĩ wa gũgũtwarĩrĩrio njĩra ĩrĩa oigaga nĩ njĩra ya mũthiro. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndeto cia kĩrĩa gĩatũmire Gachagua age gũthiĩ mathiko-inĩ ma Raila Odinga rĩu nĩ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno. Gachagua we nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya gũcakaya Raila Odinga nenda-inĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ gũkira akirĩte. Gachagua ũririkane nĩ mũteti wĩ mayũ mũno. Gachagua ndagaga gũkorwo akĩoneka mũingĩ-inĩ, ndakoragwo akirĩte, no kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga akuire Gachagua nĩ gũkira akirĩte. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa Gachagua gũkira kũratuĩka ti kĩũndũ gĩa kawaida, nĩkĩo nginya arata na thũ ciake othe nĩ mararigwo nĩ nako, tondũ ti kawaida Gachagua gũkorwo akirĩte, na nĩkĩo araikĩrio nginya mĩguĩ ya gĩsiasa. Kũratuĩka mĩguĩ ĩno araikĩrio nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ egũthogwo kuonekane kana nĩ ekwaria. Hihi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aria meciria make nĩ mamenyekaga, andũ nĩ makoragwo magĩtigĩra mũndũ waragia mũno, hĩndĩ ĩrĩa akira oro rĩmwe andũ nĩ marigagwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No kuma Gachagua ekĩra ndũmĩrĩri ya gũcakara Raila Odinga mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria social media, no gũkira akirire na ndacokete gũkorwo kana ndacokire kuoneka magongona-inĩ marĩa macokire kũrũmĩrĩra ma kumagaria Raila Odinga. Ndathire kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ndathire bunge hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ watwarĩtwo kũrĩa bunge, ndathire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, ona ndathire mathiko ma Raila Odinga kũrĩa mwena wa Bondo. No rĩu thũ ciake cia gĩsiasa mũno, andũ arĩa me thirikari-inĩ maroiga Gachagua kwandĩka ndũmĩrĩri ya macakaya nenda-inĩ atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩiganu, atĩ Raila ararĩ mũndũ mũnene mũno koguo Gachagua nĩ arabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ mathiko make. Nyita wega, Gachagua nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri ya gũcakaya Raila Odinga. Arĩa me thirikari-inĩ maingĩ nĩo makoragwo marĩ thũ ciake cia gĩsiasa, na rĩu andũ arĩa me kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa me mwahũ-inĩ ũrĩa ũroneka nĩ wa President William Ruto, aya nĩ maroiga to kũiganu, Raila ararĩ mũnene mũno makĩria, koguo Gachagua nĩ arabatiĩ gũkorwo akĩoya ikinya rĩa gũthiĩ mathiko-inĩ make. No Gachagua ndũmĩrĩri yake ya macakaya andĩkĩte ndũmĩrĩri njega na akagathĩria Raila Odinga mũno, ageta Raila ithe wa democracy bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua ndũmĩrĩri yake ya macakaya no igĩte atĩ Raila nĩ njorua ya wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Oho Gachagua nĩ agathĩrĩria Raila na akoiga atĩ Raila nĩ aratũire ehandĩte wega, ena ũgĩ mũnene na wendi wa ũkinyanĩria wa ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua nginya nĩ akinyire handũ agĩta Raila shujaa, na akiuga ĩno nĩ shujaa ĩgũtũra ĩririkanagwo Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya, na akoiga atĩ Raila Odinga ndakariganĩra tondũ marĩa ekĩte nĩ maũndũ megũtũra monekaga na nĩ maũndũ megũtũra magunĩte nginya njiarwa na njiarwa. No Gachagua ona arĩtie mĩario mĩega ũguo mũno ya kũgathĩrĩria Raila Odinga, akerwo aca ũguo ti kũiganu. Gachagua ngathĩti na gatarĩria agire gũthiĩ macakaya nĩkĩ. Gachagua kũratuĩka atĩ nĩ aronaga arũmĩrĩri a Raila Odinga nĩ maracogeretwo mũno na magathogwo na magathũkio hakiri, na nĩ arakinyĩte handũ akona gũthiĩ mathiko. Kaĩ arũmĩrĩri aya a Raila arĩa marathũkĩtio hakiri nĩ mangĩrakinyire handũ mone gĩtirarĩ kĩũndũ kĩagĩrĩru gũthiĩ mathiko-inĩ ma Raila Odinga. Aya nĩ andũ marokĩte magekĩrwo mĩaki na magathũkio hakiri, koguo Gachagua nĩ onire gũthiĩ mathiko kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩrehe thĩna. Ririkana tayari andũ a kĩama kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie kuga o mbere atĩ Raila ti mũrwaru, na makoiga Gachagua nĩwe ũrarwaria Raila, nĩ moigaga ũguo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmĩte Gachagua akĩgeria kwĩyũrĩria, orie ndĩrarwaria Raila niĩ kaĩ ndĩ germs ndĩ virus, nĩ kũririkana akĩaria ekũrĩa ikamba-inĩ, na nĩ oigĩte atĩ niĩ na mũrimũ tũrokanĩra ha, eragwo no ũrarwaria Raila, nĩkĩoragia ka ndĩ germs, niĩ ndĩ virus, twĩ bacteria, niĩ na mũrimũ nĩ hatũrokanĩra. No na ningĩ Gachagua ageria gwetetera ũguo akiuga gũtirĩ handũ arokanĩra na mũrimũ. Rĩu ningĩ ageria gwetetera akĩrwo nĩ aiga ũru, yani wĩrwo nĩ warwaria mũndũ, rĩu ningĩ woka gwetetera wĩrwo nĩ waria na nĩ weka ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ gwetetera. Na ũririkane ona korwo Gachagua nĩ akirire, arũmĩrĩri a Raila mangĩonire ĩĩ nĩ marakira tondũ nĩ ũramũrwaria, rĩu ningĩ Gachagua oka gwetetera akĩrwo nĩ aria mĩario ĩtagĩrĩire. Ũguo Gachagua haha nĩ gũikio ikĩtio handũ harĩa wakira ũkerwo ũguo kũrerwo nĩguo, rĩu ningĩ woka gwetetera ũkerwo nĩ weka ũru nĩ gwetetera. Ũguo gĩkĩ gĩtiarĩ kĩũndũ oro ũguo, warĩ mũbango wa gwaka Gachagua gĩko, na ũyũ nĩ mũbango ũkoretwo ho wa kũmemenithania na mũno arũmĩrĩri arĩa makoragwo kana arĩa marakoretwo marĩ a Raila Odinga. Ona rĩu Gachagua akirĩte, no kũrĩ andũ marona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru gĩa gũkira, nĩ kũrĩ andũ marona ndabatiĩ gũkorwo agĩkira. No mũno nĩ kũratuĩka atĩ nĩgetha Gachagua amenithio na anyararithio mũno, atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ marecirĩtie kana nĩ mecirĩtie nĩ gũthiĩ igongona rĩa Raila Odinga rĩa macakaya, kana hihi nĩ meciragia nĩ gũgĩkorwo agĩthiĩ igongona-inĩ rĩa mathiko. Na nĩ kũratuĩka atĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ mabangĩte ũrĩa Gachagua athiĩ igongona rĩrĩ gũkũgĩa na mbara na gũcoke kũgĩe na ngũĩ. Ririkana ona Gachagua tathiĩte igongona rĩrĩ tayari andũ atano nĩ makuĩte kana nĩ makuire. Andũ atatũ makuĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium, andũ erĩ nao nĩ macokire gũkuĩra kĩharo kĩa Nyayo Stadium. Aya nĩ andũ erĩ arĩa makuire nĩ munĩko, arĩa makuĩrĩire kĩharo gĩa Kasarani aya nĩ andũ marathĩtwo. Ĩkorwo nĩ Gachagua wathire gũkorwo na mũtuthũko ta ũyũ kana gũkorwo na maũndũ ta maya, ũririkane andũ nĩ mathũkĩtio mũtwe mbere, nĩ merĩtwo atĩ Raila ti mũrwaru, nĩ Gachagua ũramũrwaria, gũcoke Gachagua athiĩ kũgĩe na ngũĩ. Hihi ona tũngĩraria ũhoro wa namba nene ya makĩria ma andũ atano aya makuĩte mũthenya wa ũmũthĩ, korwo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩekĩkire atĩ Gachagua nĩ athiĩ, nĩ kwagĩa na munĩko, nĩ kwagĩa na ngũĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Gachagua angĩrakuruhanio na ikuũ cia andũ na angĩrakuruhanio na maũndũ mangĩ me magigi. Gachagua nĩho akinyire akĩona kaba wĩrwo ndũnathiĩ mathiko gũkĩra rĩu ningĩ ũthiĩ mathiko wĩragwo atĩ maũndũ marĩa wathire gũtwara nĩmo maracokire kũrehe ngũĩ, kana wĩragwo we nĩwe woragithirie andũ, kaba wĩragwo ndwathire gũkĩra rĩu ningĩ wambie kũrutithania na maũndũ megiĩ njũragano cia andũ. Na thengia wa ũguo Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arakoretwo na ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria we mwenyewe, kũratuĩka atĩ nĩ arakoretwo akĩenda ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria we mwenyewe. Ũririkane ihinda rĩrĩ Raila ekagĩrwo mitha ya mũthia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, Gachagua nake arĩ na kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa aingatithirio gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president na njĩra yarĩ ya rũitho na njĩra yarĩ ya thoni nene mũno. Raila ekagĩrwo mitha ya mathiko October 17 mwaka wa 2025, October o 17 mwaka wa 2024. Gachagua we mwene arĩ thibitarĩ thutha wa kũhagũrwo na hagũrĩtwo nĩ ũnyitanĩri wa Raila na President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo na andũ arĩa kũngĩcoka gũtuĩka nĩ thũ ciake cia gĩsiasa, Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arĩ thibitarĩ nĩ moigaga atĩ ti kũrwara arwarĩte, nĩ moigaga nĩ kwĩrwarithia erwarithĩtie nĩgetha ithugunda rĩrĩ rĩa kũmũhagũra rĩcoke gũtuĩka atĩ rĩtinathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nganja Kana gutikire nganja ciho giki ni kiari kana hindi yo yari ihinda iritu muno kuri Gachagua ni kuratuika akirite nigetha akorwo akirikiria maundu maya mothe. Gachagua we mwenewe akiandika ndumiriri ya birthday kuri mutumia wake arahuthirite ciugo ici akera mutumia wake ti birthday yaku ihinda ta riri mwaka muthiru waiyuritwo ni maithori no Ngai ihinda riri ni atwikite wega. Gachagua aragia ihinda ta riu mwaka muthiru hindi ira mutumia wake aremetwo ni gukiririria na akiremwo ni kunyita maithori. Mutumia wake ni onekanite akirira maithori ki TV-ini ni undu wa mathina maria mari namo. No nake Karungo wa Thang'wa seneta wa Kiambu araiga Gachagua ona atathiite mathiko ni onanitie gitio giake tondu nikio ambite gukira na akamba kurugamia mihango yake yothe ya giciaca ati to nginya wike maundu maria monagwo kari bo mabati gukorwo magikwo ati ni onanitie gitio giake nikio ambite kurugamia mihango yothe ya giciaca. Ngirikia na maria me ngathĩti ĩno ya The Standard kwena ciũria cia ũrĩa SHA ihuthirite ciringi milioni 77 gukinyira ciringi milioni 13. Nyita wega, SHA mahuthirite ciringi milioni 77 nigetha makorwo magikinyira ciringi milioni 13. Mbeca ici ndagweta milioni 77 iretwo ni mawakiri na mawakiri marite mbeca icio ati nigetha makorwo magitengeria ciringi milioni 13. Ici ni ndeto irahithukite hindi ya mucemanio gatagati ka aria marugamĩrĩire ruhonge rwa SHA na kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ kana ũhũthĩri wa mathabu wa mbeca cia mũingĩ kamĩtĩ ya PIC ya bunge ati SHA marahuthirire 77 million gukinyira 13 million. Ngathĩti ya Daily Nation, Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ni ararĩtie mĩario ya mũtuhũko ĩrĩa rĩu kũratuĩka nĩ ĩrehete gĩthoitho na ĩkarehe ngucanio nene mũno na maũndũ makoneka ona no mathiĩ ũguo mahanĩka mangĩakana. Kahiga nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ kuoneka kaĩ arakũngũyagĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ũndũ ũyũ nĩ wakanĩtie mĩaki mĩhiũ na arĩa makoragwo makĩnyita mbaru Raila Odinga. Andũ aya nĩ maroneka mena mathũgũta matarĩ ma kawaida nginya Kahiga rĩu agakinya handũ agateng'ũrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa vice chair thĩinĩ wa kanjũ ya magovernors. Kahiga nĩ mũtuhũki mũtũgũgi wa biũ. Rĩrĩ ti rĩa mbere, rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ aroimĩra kũhoya mũrekera nĩ ũndũ wa kwaria mĩario oro ũguo, mĩario ĩrĩa onekaga aragia ũguo atacokanĩrĩire iromo, o kwaria mĩario ĩrĩa yoka kĩongo atekũririkana nĩ mũtongoria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩtie mĩario yacokire kuoneka tarĩ ya kũnyarara rũrĩrĩ rwa Ũkabi. Hĩndĩ ĩyo ningĩ arĩ mathiko kũrĩa mwena wa Laikipia, rĩu ningĩ ararĩ mathiko kũrĩa Kieni Nyĩrĩ. Haha nĩho aracokire kwarĩria mĩario ĩrĩa ĩhete mathũgũta manene na akerwo ona abatiĩ gũkorwo agĩthitangwo. Araragia na Gĩkũyũ na akoiga atĩ Ngai nĩ watha kana Ngai nĩ tha araiguĩrĩire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ agĩũka kũhurukia Raila Odinga atĩ tondũ indo ciothe na maendeleo maratwaragwo kũrĩa mwena wa Nyanza na mwena wa Western. Kahiga akoiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũtũma gwĩkwo mathabu merũ tondũ mbere ya Gĩkũyũ nĩ maraikĩtio nja. Ona agakinya handũ akoiga atĩ Ngai nĩ ekĩte wega na agoka na njĩra yake atĩ na nĩkĩo Ngai eragwo ndarĩaga ngima kwa mũndũ na ndakomaga kayore. Mĩario nĩyo ĩrehete thĩna hakuhĩ gwakania bũrũri. ODM nĩ ĩrahanyũkĩte kũruta ndũmĩrĩri no handũ nao hakuorota Kahiga ũrĩa nĩwe warĩtie mĩario ĩno. ODM marambĩrĩria kuorota Gachagua maroiga atĩ rũrũ nĩ rũrĩmĩ rwa Gachagua ũyũ no mũhaka araria mĩario na rũthiomi rwa Gachagua. Ona makoiga Kahiga akoretwo akĩaria handũ-inĩ ha Gachagua. ODM ĩkoneka ĩgĩthiĩ na mbere na kĩũndũ yambĩrĩirie gĩa kũgucia Gachagua maũndũ-inĩ ona Gachagua atarĩ ho. Simba Arati nake nĩ athiĩte na mbere akoiga Kahiga ona to kũiga nĩ gũkorwo nĩ eheretie kuma kanjũ-inĩ ya magavana abatiĩ gũkorwo agĩthitangwo. No naguo mũngano wa mũng'ethanĩro nĩ ũracokire kũruta ndũmĩrĩri thutha-inĩ makiuga Mutahi wa Kahiga nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere na gwakana maũndũ ma gĩciaca. Mũng'ethanĩro nĩ ũrokĩrĩire mĩario ya Kahiga na maroiga nĩ mĩario ĩtagĩrĩire na mĩario mĩbuthu mĩario mĩũru biũ na maroiga Kahiga ona nĩ wa kĩama kĩa UDA koguo nĩ metereire kũigua mũtongoria wa kĩama gĩake kĩa UDA arĩwe president na andũ arĩa angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaria ta chairman wa kĩama kĩa UDA nĩ Cecily Mbarire. Mũng'ethanĩro maroigaga aya nĩ mabatiĩ ona gũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri gũkũmithia mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ mũmemba wao tondũ mũmemba kana Kahiga nĩ mũmemba wa kĩama kĩa UDA nĩ gavana wacagũrirwo kũrĩa Nyĩrĩ na kĩama kĩa UDA ihinda-inĩ rĩu. Andũ no mathiĩte na mbere na gũthiĩ kũrĩa Bondo mũciĩ kwa Raila Odinga ona athikĩtwo mũthenya wa ira. Athuri a rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ nĩ marathiĩte gũcakaya na bamĩrĩ ya Odinga matongoretio nĩ MP wa Ndia wĩtagwo George Kariuki. Kariuki akĩaria nĩ aroigĩte atĩ mĩario ya Kahiga nĩ woni kana uge wake we mwenyewe abatiĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo wake we mwenyewe. Akoiga gĩkĩ ti kĩũndũ kana ti mũrũgamo wa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na aroiga ona Agĩkũyũ nao nĩ makoretwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa njorua ĩgwĩtwo Raila Odinga koguo Agĩkũyũ matigoke kuorotwo merwo atĩ nĩ othe mararĩtie tondũ Kahiga nĩ aria. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Petroleum jelly.